Good, thengio. Tũrathiĩ na mbere na ndereti. Twĩna nominated senator wa hau gatene ũgĩtwo Paul Njoroge Ben, na nĩ ihinda rĩega rĩa kũrora ndũmĩrĩri iria mũratũma gũkũ studio. He mũndũ ũretwo Mwanĩki arĩ kũrĩa Eldoret, arauga atĩ no nginya ũmenye atĩ kwĩna thirĩ wa kĩũteti ũbatiĩ kũrĩhwo, na akenda kũmenya nĩkĩ kĩratũma ũgathĩrĩrie mheshimiwa Raila ũguo. Etwo atĩa? Aretwo Mwanĩki. Mwanĩki. Eldoret, Uasin Gishu County. Reke nyambe ndĩmũgeithie tondũ nĩ njũĩ nĩ anjĩndoreire, na ndĩmwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũhota kũũmĩrĩria gũikara Uasin Gishu to kũu nĩ mũciĩ ũcio nĩguo mũtũrĩre. Wa kerĩ, ambe aririkane nĩma ndiregete twĩna thirĩ. Nĩ tũbatiĩ gũcokia guoko. Nĩ Nĩguo aroiga. Tũbatiĩ gũcokia guoko, no ndũngĩrĩha mũndũ thirĩ wa ũrĩa ũragũkombeire ira, ũtige waiyo ũtambĩte kũmũrĩha. Tondũ no ũkorirwo ũkĩka double standard. Tũririkane mũtongoria wa mbere wa bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta, mũndũ ũrĩa wamwetithĩrĩirie gĩtĩ arĩ o thĩiniĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi, ithe wa Raila, na amwetithĩrĩirie ihinda iraihu mũno nginya kũndũ gwatũmire athũngũ mende kuga nĩ mekwaga kũheana kũrekereria wĩyathi nĩ ũndũ wa kwaga wa Jaramogi kwaga kuoya gĩtĩ. Na ũndũ ũrĩa wekĩkire thutha wa ũguo, thutha wa Jaramogi kuona athũngũ me serious, akĩmenya ndekwamba kuoya gĩtĩ kĩu we kũringana na mũhĩrĩga ũrĩa rũrĩrĩ rũrĩa aimĩte, nĩgetha gũtikanagĩe gacagaca. Jomo Kenyatta arĩkia kuma akĩmweherera, akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũrũ agĩ take over temporarily ta prime minister wa mbere wa bũrũri wa Kenya. Na ekire ũguo, Jaramogi ekire ũguo mena mũndũ ũgwĩtwo Tom Mboya nĩ ũndũ wa gwetereria Kenyatta, tondũ tiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jaramogi, ona andũ aitũ arĩa marĩ kuo a Binda Kĩgia na Kĩano marĩ hakuhĩ gũtebebeka, tondũ monaga ta gũcerithĩrio kũu gũgũtũma wĩyathi wage kũheanwo. No Jaramogi akĩrega na ithuĩ. Moi agĩcoka agĩũka akĩoya, tũkĩmarũga, nĩ twakĩmarũgire, reke njuge kũmarũga acio ũrĩa Koguo hau itekũgweta hena rĩtwa. thirĩ. Kwamba Ũrenda rĩu kuga hau hena thirĩ? Ĩ, tũkĩaga kwamba kũrĩha thirĩ ũrĩa, tũkĩamba tũkĩnengere mũndũ ũgwĩtwo Moi gĩtĩ. Moi arĩkia gũthiĩ, mĩaka ĩrĩa athire 24 ya mathĩna maingĩ mũno, nĩ ũraririkana rũrĩrĩ rwitũ thĩna ũrĩa ruonire, na rũtukanĩte rũu na rũu rwa Jaramogi, tondũ ndũrĩrĩ icio igĩrĩ nĩcio cionire thĩna mũingĩ mũno wathani-inĩ ũcio. Twacoka rĩu Kĩbakĩ moka kwenda kũrũgama, o mũriũ wa Jaramogi ũgwĩtwo Raila nowe we waugire "Kibaki tosha". Nwanyita? Magĩcoka kũhĩtania. Ĩni, magĩcoka kũhĩtania. Macinda. Mahĩtanirie tondũ kawaida ũtongoria-inĩ andũ nĩ mathiaga makariganwo, nĩyo nĩ democracy. Tondũ wa mbere nake mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ nĩ erĩire Raila thutha wa mĩaka 5 nĩwe ũkoya kĩ gĩtĩ. Nwanyita? Gĩa president. Gĩa president, na nĩ tũgũkorwo No akĩaga gũkirĩrĩria, no akĩaga gweterera na tũkĩrũa 2007. Ĩĩ, nĩ tuge mbara ona ya ruo rĩ, tũririkane mbara ya ruo, Raila nĩ emotions arĩ nacio cia ũhoro wa ũrĩa ekirwo. No ũririkane gwĩ kũrĩa mbara yacaceire, tondũ mbara yacaceire gwitũ Rift Valley, na Raila twa Rift Valley. Rĩu ũrauga atĩ kwĩna thirĩ wa Raila? Twĩna thirĩ wa mũndũ gwĩtwo Raila ũcio nĩ outright, Aya. tondũ wa ithe tũtiakĩrĩhire na tũtiarĩhire wa Raila. Kũngĩtuĩka nĩ thirĩ, ona gũtuĩka nĩ njugaga kaingĩ mũno gũtirĩ thirĩ wa siasa, no ũngĩgĩtuĩka nĩ woka rĩ, ĩgũtuĩka nĩ twanjĩrĩria gũkĩrĩha mathirĩ rĩ, tũtingĩrũga Raila tũngĩtuĩka nĩ mathirĩ, tondũ ũcio nĩ thirĩ, na thirĩ kwanza muhimu mũno, na tũririkanage ũguo kaingĩ. Kengĩehere hau ha ũhoro wa thirĩ, nĩ ndacokeria mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩki, etwo Mwanĩki. Aretwo Mwanĩki. Ĩĩ. Kago kuma Kamũcenge arauga mũthuri ũcio ena ũndũ aroiga. Wambui Gĩthũrai aroria kana no support gũthondekwo gĩtĩ gĩa prime minister. Kenjuge atĩrĩrĩ, no support gĩthondekwo, tondũ wa mbere gĩtũmi nĩ gĩkĩ kĩmwe. Kĩneo ũũ. Ti ũhoro wa kũnengerwo ũũ thaa ici, no gĩtĩ no gĩthondekwo, tondũ kĩngĩthondekwo kũngĩkorwo kwĩna position icio ithano, tũcoke tuongerere cia mbunge cierĩ, Senate na National Assembly, koguo ciũkĩte mũgwa 7. 7. Kabira iria main, iria major, iria ithakaga game ĩno ya politics, gũtirĩ kabira ĩngĩkorwo ĩtarĩ na gĩtĩ. Na kĩndũ kĩrĩa ndorete nĩ ũndũ wa rũgendo rũrũ mũndũ gwĩtwo Raila na Uhuru moire rwa unity, twambe tũririkanage ha key, the key thing ya ũhoro wa handshake mũndũ ũgwĩtwo Kang'ethe nĩ unity thĩinĩ wa Kenya, to harĩa tũrerekeire tũtirerekeire handũ hega. Na njuge oro rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ handũ horu mũno unity ĩno ĩngĩrathire ĩthũkĩte ũguo ĩrathiaga ĩthũkĩte, that disunity, Mũgĩkũyũ nĩ ũrathiaga handũ horu. Tũtingĩrarĩ handũ hega. Ũru ũcio ũrehetwo no ũrehetwo nĩ ithurano, tondũ wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa mũhotwo kwaga gwĩtĩkĩra. Atĩrĩrĩ, wa mbere tamba ũririkane atĩrĩrĩ, ithurano ndũ cianjirie gũthũkio na tũtaingĩrĩte general election, tondũ nĩ ũraririkana gĩthurano kĩa Jubilee, nĩ ũririkanaga mbuĩ ĩrĩa yaugirwo thĩinĩ wa Kenya nĩ andũ a Jubilee. Ye andũ aingĩ aya ũrona Kabogo ao othe manyugutirwo nja nĩ ũndũ wa gũkorwo rigging, ũici wa kura nĩ wekĩkire thĩinĩ wa Jubilee gĩtiribũ kĩu, nĩgetha mũndũ eigĩre andũ ake a kũkamũteithĩrĩria 2022. Ũcio nĩ mũtĩ na hau tiho nyuma no kũgweta ndagweta. Na rĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũiguaga ngoro ĩ ngeni, tondũ ũngĩiywo gĩthurano, reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, mũndũ aiguaga ruo mũno. Ndiũkuga niĩ ndiraiga atĩ Raila nĩ kũiywo aiyirwo kura, tondũ ndiamũheaga kura niĩ, mũtwe wakwa ndakĩheaga Uhuru. Nĩ ũkĩmenya nĩndacokire niĩ ngĩthama Kanu rĩrĩa ndamenyire Jubilee nĩ gũkũ andũ nĩ mekũgaragario, ngĩgĩthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon Moi. Na andũ nĩ makĩgaragaririo ndĩkĩroreire ũguo ndĩna wĩira. Na Raila rĩ, kĩndũ kĩrĩa ekaga na timu yake no kawaida ya utamaduni thĩinĩ wa thĩ wa kuga ithurano nĩ irekire atĩa, nĩ iraiyirwo, nĩwanyita. No rĩrĩ, ona kũhianaga oro ũguo rĩ, nĩ akinyire handũ akĩ retreat, ona rĩkĩtie kwĩhĩtithio na gwĩka atĩa, na makĩona wega mena mũtongoria wa bũrũri, tondũ wĩra ndũngĩrarutĩkire. Reke twambe twarie ma. Rĩu thaa ici twĩna thĩna wa kĩmbeca, no andũ nĩ marahota gũthiĩ na mĩhang'o yao na mbere, ona kũrĩ ona thĩna wa mbeca. Thĩna wa gacagaca ĩyo ĩrokaga ĩyo marũgamirie mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na Raila, ĩragiragia andũ kũhang'a gũikara mĩciĩ marĩ ona thĩna, koguo mũndũ ona nĩ angĩrakinyĩrĩria handũ age kĩndũ gĩa kũrĩa completely. No ura hena ũndũ ndikana nĩ gwĩtĩkania na ũndũ ũyũ. Gacagaca ĩyo yarũgamirio nĩ handshake yoimanĩte na mũndũ kũrega nĩ ahotwo gĩthurano, nĩguo kana tiguo? Na nĩ kawaida kũrega, na nĩ kawaida. Haya, thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra ũguo. Nĩ ndĩrona mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, yes, nĩguo hatirĩ na thirĩ no hena kĩrĩko, andũ to mũkue ũru mũno mũngĩaga kũhingia kĩrĩko mwarĩkanĩire. Wa mbere ona ũcio wandĩka nyamũ etwo atĩa? Aretwo ũcio wandĩka ũguo nĩ Eunice. Nĩ Eunice. Arĩ Rũndiani. Ndĩna wĩira wa ma Eunice gũtirĩ handũ marĩkanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Ruto atĩ nĩ akamũhe kura 2022. Hatirĩ handũ marĩkanĩire, ambe aririkane ũguo. Nawe mwenyewe andũ nĩ mekwenda mathikagĩrĩrie mĩario ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ruto akoretwo akĩaria mĩega mũno, tondũ mũthenya ĩrĩga kũhonjwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩmwe, thĩinĩ wa mohoro-inĩ, we personally nĩ augire gũtirĩ andũ mena thirĩ wake. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Na wa kerĩ akiuga gũtirĩ kĩndũ marĩkanĩire na Uhuru, na ũcio nĩ wĩra wa ma, atĩ he kĩndũ akamũcokeria guoko. Thutha wa rwĩmbo rwĩho rwĩrĩga kũrutwo rwĩtagwo Kiereweke, nĩwanyita, rwatũrĩtwo nĩ mũndũ ũretwo Kĩmani wa Turako. Mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ onire mwaki nĩ womba na gũkĩgĩa ũrugarĩ mũno ũrĩa wamũkorire nginya na gũkũ nyarĩrĩ-inĩ cia magũrũ, akĩona rĩu no ũbuthũkire ĩta ũrĩa ũngĩikia irima-inĩ rĩa ngari ũikie ndogo na kũu ngari ĩcomoke nja. Akĩona no acomokire aheane ũma harĩa ũrĩ, na aririe ta Mũkristo. Hau nĩho ndaiguire Ruto aria ta Mũkristo mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, atĩ kuga gũtirĩ andũ marĩkanĩire ũhoro wa thirĩ. We Kamau wa Kang'ethe wĩ Mũgĩkũyũ, nĩwaikirie kura. Na nĩ kura nĩ thiri. Kura nĩ thiri. Nĩwaikirie kura kũrĩa waikirie. Nĩwanyita? Niĩ nĩ ndaikirie kura. Ndũrĩ handũ mũthenya ona ũmwe ũrĩ watangathĩra gũkũ mohoro-inĩ atĩ he handũ Ruto marĩkanĩire na Mũgĩkũyũ ĩrĩa ya kwĩrana atĩ ndathiĩ gũthura Uhuru mũgacoka na inyuĩ mũhe gĩtĩ. Ũririkane before gĩthurano gũtirĩ gĩũta kĩu kĩerũ. Ĩkaĩ mũgakinya handũ mũmũgarũrũke? Ti kũmũgarũrũka ona gũtiarĩ. Ti kũmũgarũrũka ona gũtiarĩ. Ningĩ ũcoke ũririkane kĩndũ kĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Kamau, ũngĩrora kĩbandĩ gĩaku kĩandĩkĩtwo Kamau wa Kang'ethe, ũngĩrora kura yaku yandĩkĩtwo Kamau wa Kang'ethe, ndirĩ ndona handũ yandĩkĩtwo Mũgĩkũyũ. Koguo gũtirĩ kura ĩtagwo Mũgĩkũyũ, ũnyite ũguo. Ĩyo ĩgathiĩ na wendi wa mũndũ ũrĩa ũkaigua nĩ akenda kũhe Ruto kura rĩ, no karebe-inĩ agathiĩ ehithe handũ eke atĩa. Nĩguo. Na nĩ wakorwo waiga kura nĩ thiri, nĩguo kana tiguo? Ĩĩ. Kaĩ nĩrĩ gĩacokire gũtuĩka ti thiri atĩ tugage tũkaheng'ania atĩ tũkaheng'ania, na kwanza ĩgacoka andũ makanyitithania andũ makauga tũkaheng'ania Thengiũ, kura. Thengiũ. Ya mũico tũkĩrĩkĩrĩria, hena andũ mũndũ ũrauga atĩ andũ a marika manyu, mheshimiwa, mwĩcirĩrie wanyu nĩ wa gũtũcokia na kũrĩa ũkabira-inĩ, ti wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Na akauga atĩrĩrĩ, mathirĩ macio ũrauga watũtarĩria meho rĩ, nĩ ma thirikari icio cia nakũu, nĩ ma hĩndĩ ĩyo andũ moĩ wa rĩu nĩ wa 2013. Rĩkia. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere ũcio nĩ ũhoro very dangerous, tondũ wa rĩu ũtukanĩte nginya na ũici wa indo cia bũrũri. Na nĩ ngwenda kũ appeal kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ta president wa bũrũri ũyũ, aririkane ena thirĩ witũ. Uhuru nĩ twamũthurire, nĩwanyita? Ĩĩ. Na nĩ atũpromisire economy nĩ kwagĩra tũkĩmũthura, no tondũ last term ndarendaga kwĩhutĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Ruto, ĩ nĩwanyita, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ndakae kũmuma kura 2017, nĩ ndĩramũhoya ngamwĩra itherũ rĩu rĩehere, ambe acokie mbeca cia bũrũri iria Ruto arathakathakaga akĩiyaga akĩmũhe akĩhenagĩrĩria Uhuru. Gwĩkwo tondũ ndũrĩ na wĩra. Ĩhĩ, ndĩraria ũguo tondũ rĩrĩ, Kũrĩkia tũrarĩkia. Ndĩrĩrĩ ũririkane ngoretwo ndĩ Senate, nĩ njĩkĩte uchunguzi wa kamĩtĩ cigana ũna mbeca ciyĩtwo, koguo nĩ njũĩ ngĩaria ũguo nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrauga. Na angĩkorwo ndiraria ma, no challenge Uhuru athiĩ igoti, mũndũ ũgwĩtwo Ruto athiĩ igoti-inĩ. No uma nĩ atĩrĩrĩ, Uhuru no mwaka atongorie atarĩ na itherũ. Mĩtheko ĩno ndĩramuonire nayo agĩthiĩ gũthekatheka na Ruto haha Murang'a mathiko-inĩ ma Kamaru, atige ithako rĩu, ambe acokithĩrie Kenyans mbeca tondũ bũrũri ũyũ ndũikarĩte we. Haya, thengio, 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 Senator. Reke ndeto icio kinye hau ngĩa na mahinda mega. Etagwo Senator wa gũthukio hau kabere Paul Njoroge Ben. Reke tũkinye icio hau. Njoroge wa Gĩthĩnji mekorwo na mheshimiwa wa Kapĩ, mũmbunge wa kũrĩa Juja, makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ kĩmiri wa cancer. No mbere ĩyo rĩ, Dr. Kirago, ũka ũtũringithĩrie cigana ũna na tũmenyane nawe makĩria. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo na maitũ anjĩraga mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo.